Nenda mwagithia muno macabiki makwa. Ndoka kumacokeria ngatho ni ramurugamita na nie ihinda rioyothe rĩa wĩini wakwa. Especially ihinda rĩrĩ twĩhinda-inĩ rĩa siasa. Kwĩna mbara nyingĩ mũno nenda-inĩ. Na nĩ kũrĩ mararũgama na nie. Na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũgama na kĩhoto na kũrũgama na ũhoro wa ma. Kũrĩ maroiga mũigai arumagĩrĩra ngoro yake. Na angĩ makoiga mũigai arumagĩrĩra mbeca. Kĩũria kĩu no ningĩhota gũcokia. Ithi atĩrĩrĩ, korwo nũmagĩrĩra mbeca, nĩ njũĩ kũrĩa mbeca ikoragwo. Mbeca ikoragwo thirikari-inĩ. Ingĩrĩ mwena wa Simio, ingĩrĩ kũu tondũ wa kũrũmĩrĩra mbeca, tondũ itingĩaga na no ndĩhwo o kĩrĩa gĩothe ingĩenda. No niĩ ngoro yakwa na meciria makwa itiroĩ rũmĩrĩire ũhoro wa ma. Na nĩkĩo ona hĩndĩ ya Kibaki rĩrĩa mũtu warĩ na goro, no ndaneganire nginya mũtu ũgĩcoka thĩ. Hĩndĩ ya Uhuru mũtu wagĩa goro, ndibatiĩ gũkira no ngũnegena nginya mũtu ũcoke thĩ. Na korwo ndarĩ kuo na hĩndĩ ya Moi, no ingĩaragia tondũ niĩ nũmagĩrĩra ngoro yakwa. Ndiokire thĩ ĩno gũcaria indo ciakwa. Ngai ndandehire gũkũ tu njokanĩrie indo ituĩke ciakwa. Ndokire gũkũ thĩ ĩno na gĩtũmi kĩa atĩ Ngai ageragie ũhoro thĩinĩ wakwa nĩgetha ũrĩa ũtaiguĩkaga akaiguĩkaga ndaria. Nĩgetha ũrĩa ũtakinyagia kanua gake harĩa thamaki niĩ ndaria handũ hake akaiguĩka. Andũ aitũ, mbara itirĩ bata, irumi itirĩ bata. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ gũkũra maitho tuone mathĩna marĩa maratũgia. We ũranegena atĩ ndĩrauga mũtu wĩna goro rĩ, no nyende atĩrĩrĩ, wanĩrĩre uge mũtu wĩna raithi na uge wĩna raithi kũ. We ũrauga atĩ maica nĩ mathiĩte wega rĩ, no nyende wanĩrĩre uge atĩrĩrĩ, magĩrĩire kũ. Na ũthiĩ cagi-inĩ ũkwĩre andũ magĩkua nĩ ng'aragu, ũkũre maitho supermarket wone mĩtu ĩkĩendio goro. Ici ti ng'ano, ti kũrota ndĩrarota, ti kũratha ndĩraratha, nĩ kuga ndĩrauga ũrĩa kũrĩ. Na ndigatiga kwaria ma niĩ Muigai wa Njoroge. Arĩa maikarire thĩ makĩgũithia mũtu ũgĩkinya ciringi naita hĩndĩ ĩrĩa twamathuraga. Ũmũthĩ thutha wa ngeithi ciageithanio mũtu ũrathire nginya 200. O acio no maikarĩte thĩ makaũhaicia tondũ maretha mbeca kũrĩ raia. Andũ aitũ, mũndũ mũhũtu akoragwo e mũrakaru na mũndũ ũcio ndakoragwo na mũnyaka na ndangĩathĩka ona korwo athwo nũ. Ona angĩathwo na njũgũma egwathĩka kĩa hinya. No mũndũ mũhũnu nĩ akiragĩrĩria maũndũ o mothe. Menyererai nda cia athĩni. Andũ mahũta matiathĩkaga na matithikagĩrĩria rĩngĩ. Nĩ mũkũhũthĩra mbeca nyingĩ na kampeini. Mwĩke atĩa nĩgetha mũiguithie Wanjikũ athure Raila, no ndekũmũthura e mũhũtu akĩmenyaga nĩ inyuĩ mũtũmĩte mũtu ũgĩe goro. Ona rĩu ndathiĩ studio rũciũ rũcinĩ kana ũmũthĩ hwainĩ, no mũkũigua rwĩmbo rũngĩ, tondũ no nginya ciũmbũrane nginya mwana wa mũthĩni akona mwago bũrũri-inĩ ũyũ. Mabroga inyuĩ mũrumanaga, inyuĩ mwaragia, mabroga ma Simio, mwĩharĩriei, nĩ ndĩroka na rwĩmbo rũngĩ rũhiũ rwĩtagwo nĩ ciũmbũrane. Asante. Na he andũ kwenda gũtheria hanini njuge, he nyĩmbo igĩrĩ ndainĩte cia mũtu unga na thĩna witũ nĩ mũtu. He andũ marauga atĩ ndĩcirutĩte YouTube-inĩ, nyĩmbo icio ciĩho na itikũrutwo, igũtũraho nĩgetha njiarwa iria igoka thutha makamenyaga Muigai nĩ aragia ũhoro wa ma. Santi.